Waro hura ruke. Pull it again. Pull it again. DJ. Kimani. Shuka. Kameme kayo kamo ije muthenya wa Friday. Shark till Friday. JKA Messiah. Kama kawaida kama dawa JKA iko wima. Najoka kwegagara njitagwo Bodi Chaga Thai Tennis. Section Goni Watho ita good afternoon. No move twina DJ Kimani. Gatunda's finest ever. Othe ndio twidake. Yani na muthoni wa digital. Muthoni is back. Ora kumuthoni. Ora kumuthoni. Munitho. Garakenera ni karutha kanini. No wega mundu guikirio kahuruka rimwe meciria ni manogaga. Kundu ko ciana cikene tuhoranagirio miji. Ni horo ucio tutiuthuire ni ukawega. Wothe ni Friday tariki 3 mweri wa December mwaka wa 2021. Oh yes. Ni kwigangara Kenya si hade thai komisia hwaini. Ati ni unduge. Nimesikia timu shanjamuka huko Thika. And that was big and epic. I tell you. Wonderful. Kizangira mena wa Kirumba. Ni mena ginya mziki toero. Na ginya Section Entertainment you on the ground. Yes. Na ZJ Pasweli. Yeni. Ndio ni andu athika. Ndona ngani yake ama. Ima sana. Andu athika, thank you so much. Era muthaka maruta magishanjamuka. Ni ginya ikaria kuu no kwiyumiria na kwenda kameme. Eni. Oh yes. Riu na ithio ni kwigangara ginya si hada 10 muthi ni Friday ni nyue. Ithio tuguo tutina umirio nja. Gutikire tutigo uko twakiririe githeri. Tugitiwagira ng'ombe na kurora kori. Ni mundu umwe ni atigagwo mucii wakiririe githeri. No kwenda gwigacau. Gatikirigise. Na bataraitha yoka ri witane mugunda. Yes. Kwenda kuroko ni gukamagwo na kwendu mandikite iria ku. Utingiathirwo ni andu othe. Hey, how are you? I am well. I'm well too. Mothe ni wekira riu ya Dragon Master. Ni Friday. Sisi Dragon Master. Tocio na thene maini cia Kung Fu. Atho tishira Friday oguo. Cia Bolo Yeng. Na Jean-Claude Van Damme. Yes. Na Bruce Lee. Bolo Yeng ni wari kara. Iguthuka. Na majagia haro o haria macemaniria. Kara hau. They were ha. You kill my mother. You take my father. I kill you. Ato tienda thene maitari haro. Oi ari horo cio TBT. Reure. It is that time of the year again. Where it is party after party. Yes. It's December. Party after party. After party. Actually ogirithi muine akuri. You will realize invitations iria you invited to December nori. Most of them you will not make. Tareru Saturday ya rucio ri. Magongona maria ena muri ni maingi. Personally njeteirwo 16. And I will probably be able to attend only 2. Kanogeretie muno na ria gatatu gathi hwaini pio gukirika. Yes. Na kuria ugato manyina watho. Are we together? Memono ningia kura ni atoma nginya ciana cia nene. We mureithi ni uguthira kwa muthuri tinjaira. Ma ne kurokwa. Kondo kau ni guturugamirira. Na githi na ngiri cinya. Ogikinya ngai thito. Na ni ngorio rani ani cigana ni njigua ni ucerehura matano kanyua. Ogemera tuma na ipapata gwapapa guo mukuru. Yes. There's the common denominator ya magongona maingĩ especially in this day and age. No tene hema ciarĩ makeshift na ntwanario horo ucio. Ne hema mwathoreka na cienderwa cia kahua na makonia. Na mabati ma kuhoerera kwa jirani. Na cianjagirwo the ciathoreka ta structure. And you wasted a lot of trees. A lot of trees. No nginya muteme mite ya gwaka njukua. Na hema ithiakagirwo andu aitura. Ni high table haria kamotho egoikara. Inyu yangi othe brace the weather.
no ziko isire ngego kire hema cia gukombora so many service providers around tents na tents na tents ile chiko most popular muno icagi-ini cia kuguto koina muri ne 50 seater that is very popular 50 seater na 100 seater wega wa 50 seater ri ndio ni gakuika nginya na nduthi wega yiri okuona nduthi wega mundu ucio wa nduthi aigirire gakurwe kuhotanira 6 million thĩinĩ wa Lotto Mega Christmas na Lotto rĩu thaa inyanya ĩtigĩtie ndagĩka 9 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Dhahabu Land Limited aria maragwitira mugunda kundu kwega kundu kurakora na ihenya mena brotisha 50 by 100 nĩcio Zani Garden mwena wa Malindi cirio dakika 30 tu kuma Malindi town hakuhĩ na Weru Technical College barabara-inĩ ya Salagate hakuhĩ na Global Lake Power Project thogora nĩ ngiri 45 kũrĩa ũrarĩha deposit ya ngiri 35 balance ũkarĩha na mĩeri 6 hatarĩ interest ndeto njega ĩrĩ haha Dhahabu nĩ marakũhe early Christmas offer ya ngiri 60 wagũra cash aranĩria na Dhahabu ũmũthĩ wĩgwatĩre broti yaku thimũ nĩ 0707177177 Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Sawa Liquid Hand Wash. mamwe ma marĩa tũraharĩrio nĩ metha itũ ya mohoro nĩ atĩ mambura ma mwaka ũyũ ma Jamhuri magatabanio kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens barabara-inĩ ya Lang'ata na hũri biashara amwe gũkũmithia itanya rĩa gavana Manda gũkũhũranĩra ũseneta Uasin Gishu macio na mangĩ maingĩ tũgũthomero ciahanda thaa inyanya nĩ Njogu baba Shira ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ wareherwo nĩ Sawa Liquid Hand Wash. Sawa Liquid Hand Wash nĩ thabuni wa maĩ wa gwĩthamba moko na mwĩkĩre mũnungo mwega nĩguo ũkenere ũkĩũtũmĩra nĩ mũhoro na ũtũmaga ngothi yaku ĩgatigwo ĩkĩigua wega na ĩtegũkaraga cuka wĩkĩrĩtwo cuba-inĩ nyũmũ ĩtagonyekaga rĩrĩa ũramĩtũmĩra G-Express vi Sawa Sawa na Sawa Liquid Hand Wash. Niwe no wihotanire ngiri 5 nĩ ũndũ wa gwĩkĩra rũgambi thimũ-inĩ yaku hũra star 812 star 455 hash wĩgĩre rũgambi rũrũ ndingĩhota rĩu nĩkĩ na nĩ buroti maguta maũndũ ti mega buroti maguta na wahota gũkorwo nĩwe ũkwĩhotanĩra ciringi ngiri 5 ndeto makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ aya soda wa Coke tikindo kĩgata kau kĩrĩa mwĩna family mwĩna arata ũguo mũikarĩte handũ rĩrĩa mũrarĩanĩra yes. mũgatigĩrĩra mwĩna soda ya Coke nĩgetha tũcokie wendo ũrĩa wa mwanya ũrehagwo nĩ Coke na Coke nĩ marathi na mbere gũkwendithĩria thigũkũ njega mahinda oro hamwe na mahinda mega
wathie nduka-ini kana supermarket-ini tigirira ni wegurira soda wa Coke na ihinda ritari kunene tugukorwo tugicerania na Chef Gathemba Anya Thiondo kuria Thika ni undu wa Loto tumenye mambo namna gani kipande huyo. No reke twambe tucoke kwi DJJ Kamani ambia tunengererie giri uguo kabum tugithanganaga na Gathemba. Ndera imagine gathoni ndera tuire nie ngwetereire ndera imagine mwendwa ndera tuire nie ngwetereire aririkana ireko cito nie ngoimwo nĩ ngoma nare une wakendiga na wadiga mathawa-inĩ nare une wakendiga gathoni waigwo nĩ mũthuri ũngĩ ũyũ wendo ndiendanaga kũgũrũ kũmwe thĩinĩ kũngĩnja tondũ wendo wahanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩavĩrwo ndũkaroke ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩavĩrwo ndũkaroke. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. DJJ ũyũ ti wendo wa ma nĩ kwenderio nyendagĩrio mũico wa mweri ndarĩhwo noguo nyonaga wendo waku hĩndĩ ĩrĩa itarĩ mbia we ũnjiguaga ndũbia ndanire ta bunda ndũire ngucĩtie wendo waku ndanire ta bunda gathoni ngucagie wendo waku ũyũ wendo ngĩendanaga kũgũrũ kũmwe thĩinĩ kũngĩnja tondũ wendo wahanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩavĩrwo ndũkaroke ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩavĩrwo ndũkaroke. Ũngĩenda na ndeciragia wanyendete gũkĩra mbeca irio cio ndwarĩ wendo wa thakame warĩ wa mbeca anokĩo we wakendiga gathoni rĩrĩa ndabutwo wĩra na nĩkĩo we wakendiga tondũ nĩ ndakĩbutwo wĩra ũyũ wendo ngĩendanaga kũgũrũ kũmwe thĩinĩ kũngĩnja tondũ wendo wahanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩavĩrwo ndũkaroke ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩavĩrwo ndũkaroke. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Wende wenyonaga thakame gateng'era ngari one wendo ta njohi ndakũimagini wende wenyonaga thakame gateng'era
imagine. Kameme kayo kambu gitukiga garaje tago bodi tia gathaya teni section Goni Waloita yeta wega riu tha nyanya tigitie sekondi 30 iyo gathemba ndiamenyekana thimu ikinyire thika yanyu yaigua heho kana thire Pok Center nirika kuri Pok Center hiyo mundu ni mundu ruma kanyamu ni chef Kibo yake nalia mteja inaenda mteja tumengalia password ya mtafuta password yako kwa mtambo rĩu anyway tukumwetha kuria thika nigetha tumenye mena loto maundu mahana atia kuria thika muthenya wa muthi. Absolutely no thira mbere kuria munyaka waku thiini wa loto waingira thimu-ini ugekira paybill ya loto ya 700 account ugekira kiugo kameme mbeca ugekira muthenya wa muthi ndakura wona wotha na ciringi 200 no wihotanire up to 6 million na loto. Jogwe haha mwene hana taraigua heho ni waraigua heho na on behalf of muthi tunaona hudi ekirite ni Lamborghini ya kuye gari yo Lamborghini ya raithi viori raithi wa raithi ni andu aya ekuwa andu igana eri yes probably the cheapest na tijero is around 30 million no Lamborghini gari andu eri yes na ndogekira irigo ndogekuwa irigo kana mburi iyo ni andu eri yes icoke umebia icio ciothe yes it has a V10 engine TV8 V10 yes that twin turbo quadro turbo aya kuri yes nenda inyanya speed ne ukinyira kindu around 360 there egereta kidi kilometers per hour hindi wegerete ku thio gerie oni rocio ati ari akeno okwaraganwa etha inyanya na ndagika imwe Ohoro makameme kayo kamuigi ukireherwo ni Msamaria Women Loan kuma Cooperative Bank. Ni ageria kurutira memba mushinga na ni giko kiuru muno ati kuona no agere ngero members ni matheri mushinga wa tukoragwo tepo turakuwa mishinga ya kakwina bana guku Kenya arahingire bunge tondu nitukoretwo tukimuria ciuria. Azimio la Umoja aims to bring our people together. Inspector General, wakati unafanya recruitment next year, hawa vijana wawe huko mbele, mstari ya mbele. Uma weigirireku no shaba Mabura mwaka uyu ma Jamhuri magatabario kiharo-ini kia Uhuru Gardens barabara-ini ya Lang'ata na hori biacara amwe gukumithia itanya ria Governor Mandago kuhuranira useneta wa Uasin Gishu. Okire mwega ni mohoro ma thaa 8 kuma Kameme njĩtagwo Njoku wa Shida. Mabura ma mwaka uyu ma Jamhuri magatabanirio kiharo-ini kia Uhuru Gardens barabara-ini ya Lang'ata tariki 12 mweri wa Dithemba. Akiarĩrĩria gũthiĩte gũthũrima meharĩria ma igongona rĩu mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa bũrũri Dr. Karanja Kibicho nĩaugĩte gĩcunjĩ kĩa 95% kĩa meharĩria macio nĩ marĩ kuo.
We are here to check on the progress of preparations. How prepared are we for this celebration? We are going to have these celebrations here at Uhuru Gardens, breaking the traditional Nyayo Stadium. I can report very proudly that we are 95% done in terms of field preparation. All that we are waiting for is final touches. Hau kabere igongona-inĩ rĩngĩ akĩaria kuo Kĩbico nĩaugire thirikari no ĩgũthiĩ na mbere kũrũĩra gũkinyanĩrio kwa huduma namba ona thengia mĩhĩnga ya kĩwatho. We know the challenges we have faced with this registration. We were relying on very many sets of registrations from births and deaths. We decided, why can't we create one law that then governs registration of people from birth to death, so that we don't have all these small registrations that we are doing every day. And we know the legal challenges that we have continued to face, including at the time we are speaking here. But we, as government, because we can see the future, will soldier on. Thikũ nyinyi thutha wa mũmbunge wa Kapseret Oscar Sudi gũkĩrĩra Governor Jackson Mandago ahũri biacara na ateti matiganĩte nao nĩmathiĩte na mbere gũkĩrĩra Mandago ũrĩa wanĩrĩire kũhũrana na gĩturwa gĩa seneta kũu Uasin Gishu mwaka ũkĩte ta ũrĩa James Gĩtaka aratarĩria. Matongoretio nĩ mũteti wa Nkiri Kimani wa Njohi. Atongoria aya nĩmagĩire kĩene Governor Mandago kuga nĩakahũranĩra gĩturwa gĩa Senate kuona gwa kahinda ka mĩaka kenda Mandago akoretwo akĩagagia ahũri biacara nini arĩa rĩu augĩte nĩegũthikwo matetera bunge-inĩ ya Senate. Hatuwezi mpea kura na kiti ya Senate na tunaona amekandamiza hao watu na anaenda kujiita hasla. Hatuwezi kubali. Afadhali hata kama niyo Senate tutapea mtu mwenye yako, lakini si yeye. Hata tunasikia kuna kijana mmoja hata hatujui jina yake anafanana na Senator wa Kericho. Huyo kijana ndio tutampea kiti. Tunasikia ni wakili, lakini tutamuunga mkono ili kuonesha kwamba hii Uasin Gishu ukikuja na ukabila tutakutema. Kama ulikuja ukapiga hoka ukafukuza watu ukanyanyasa wananchi ukawanyang'anya wheelbarrow, sasa hiyo huwezi kuja na alama wheelbarrow unasema ati wewe unataka kiti ya Senate hapa hivi na tukupe. Atongoria aya arĩa marahinyĩrĩria ithurano cia thayũ mwaka ũkĩte nĩmongereire kuga nĩmegũkorwo magĩturanĩra njong'wa na ahũranĩri a gĩturwa kĩa governor makĩenda kũheo nabathi ya mũnini wa governor Uasin Gishu. Tunataka tukuje tupige msasa hawa governors wote, na governor mwenye najua tutachagua ni kati wale wamechagua, lakini mwenye atakubali kukuja kukaa na sisi kwa meza. Tuandikishane MOU, tuone tunapewa nini, tuone tunapewa CC wangapi, tuone tunapewa opportunities ya watu ngapi pale kwa county. Hatutapigia kura governor yote mwenye tunaona ni mkabila. Governor Jackson Mandago nĩakoretwo ateteire mũrũgamo wake wa kwenda gũkahũranĩra gĩturwa gĩa Senate mwaka ũkĩte. Sisi hapana kunde yenu. Mandago atoke aenda ombe kura Western, aenda ombe kura Eastern, aenda Mombasa huko, asumbuke kama wanaume wengine aombe kura ya national. Hii hapa nyumbani wachia hawa vijana hawa wang'ang'ane nayo. Sauti inapangwa na raia. Kama mng'ang'ani. Kaunti ya Senate tutakuwa ukarabati nani? Ombe yale huko. Ombe yale huko. Na ndio unaona mambo yanakwama kwa nchi kwa sababu kuna watu wako bunge hawezi tunga hata sheria moja. James Gĩtaka, Ripotera Kameme, Uasin Gishu County. Mbeũ njĩthĩ arĩa marekuruhania na mathako matiganĩte kuma na Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩmakaire minutes ya mathako ya kaunti gwĩtĩkĩra kũmanyitĩrĩra makiuga makoretwo magũmĩirwo nĩ moritũ matiganĩte ta ũrĩa Francis Mwangi wa wawĩra aratarĩria. Wagi wa iharo njega kwaga kũrũmbũiyo kwa mateta ma mbeũ njĩthĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maragwetwo gũcũngĩrĩria mbeũ njĩthĩ aingĩ kwĩingĩrania na maũndũ matarĩ kĩguni, hamwe namo arĩ kũhũthĩra ndawa cia kũhũhia. Anyiti itemi mathako-inĩ matiganĩte makiuga ũtongoria wa rũhonge rũrũ nĩguo taratwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kama dunia mzima tunatambulikana hapa kuna hewa mzuri, na sisi hapa kwa ground hatuoni impact hata ya hiyo leadership yetu Kenya inasaidia. Inabaki tu ikituuma kama vijana tukijua tuko na devolution, na devolution yenyewe tulikuwa tunadhania itatuletea platform. Muraya wa Macharia aroiga gũkũ gũkoragwo na andũ marĩ na iheo cia mwanya ciĩgiĩ mathako matiganĩte, ĩndĩ ona thengia wa kwĩrutanĩria mationaga ũnyiti mbaru oro wothe kuma kũrĩ thirikari. Gũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno. Ũndũ wa mbere governor nĩ arutire wĩra wake
agi appoint minister wa gĩrĩire ũhoro wa mathako no kuoneka ta tagĩrĩire tondũ reke tuge ũhoro wa sponsorship rutikoragwo na tũtimenyaga kũrĩa akoragwo tondũ athaki nĩ tũrĩ no rĩu athaki aya rĩ maũndũ maingĩ ma mbeca nĩo merũgamagĩrĩra. Nĩ kumana na ndeto ĩno mũtongoria ũyũ wa mathako aroiga thirikari ya kaunti ĩno ĩbatiĩ kũmũrĩka rũhonge rũrũ nĩguo mbeũ njĩthĩ mahote kũgunĩka. Koguo ũndũ wa mbere wa kĩwanja nĩgũkwenda kana gũkorwo nĩ kũhingwo gĩko renovation yothe kĩrĩke gĩkorwo kĩna standard na no twende mũno mangĩnyitirwo tũrona atĩ nginya mathiĩ timu ici nene. Handũ-inĩ ya Kameme 99 turuma 8 hururu thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia niĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Nĩ mũthia mohoro ma thaa 8 mangĩ nĩ thaa 9 njĩtagwo Njogu wa Shida. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Msamaria Women Loan kuma Cooperative Bank. Msamaria Women Loan rũnirwo atumia arĩa me biacara-inĩ nĩgetha mahote gũtherema biacara-inĩ ciao. Kũhĩtũkĩra Msamaria Women Loan atumia nĩ maraheo unsecured loan ya nginyagia milioni 10 na ukaheo mĩeri 60 ya kũrĩha, makaheo training na networking forums o hamwe na package ya insurance na working capital loans. Akorwo we mtumia we biacara-inĩ Msamaria Women Loan nĩ wethondekeirwo. Ũhoro makĩria wĩkinye rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank hakuhĩ nawe. Cooperative Bank, we are you. JKA imesija. Ona members makarugamĩrĩrwo wega kena. Nĩ mũthenya Jumatatu nginya Gatano. Yes, aitũgio nĩ maembe ma gwakwa. Ndona kĩmwe hau ngũcakithia ngui. Thĩinĩ wa Kwĩgangara Board Chair Thaya Dennis Section Boni Watho Kwĩgangara. Wewe ndamũrekerania gũthiĩ kuma na mũbuto. Kwĩgangara mĩtambo-inĩ ya kayo kamoige. Miaka yangu iliyoliwa na nzige narudisha miaka yangu iliyoliwa na nzige narudisha kwa jina la Yesu. Jina langu ni Gloria Muliro na huu wimbo umekuwa unausikiza kwa radio. Sasa ni wakati wa kujionea wewe mwenyewe. Kwa shilingi 10 tu unaweza changamka na hizi nyimbo zinazokubamba pale YouTube na Safaricom. Changamkia burudani kemkem na YouTube with the fastest 4G popote. Pata vipindi vipendavyo, vichekesho, mziki, habari za utendeti na mengine mengi kwa shilingi 10 tu. Piga star 544 star 20 hash leo. Mwelekeo ni internet. Twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Siri ndio hiyo. Uliweka kibu karibu na dirisha pepo najua. Hapana nili. Babe, do you even love me? I know what's this nili. Yes or no, do you even love me? Of course I do. Kwa plot nzima ni mimi nimebaki mkigongesha kibuyu na kuchoma baridi kikao. Na ule mama wa Noit. Are you serious? Babe, tulia, nilinunua salisi. Hiyo waishikani hata kukiwa na baridi. Hebu jaribu saa hii. Ah, nice. Oh, nimeiona. Ina flow proper. Wow, babe. Ulijuaje before mimi? Niliona ndio namba 14 anatumianga. Ina flow poa sana. Ni kweli ina flow. Wait, number 14 kwa Alice. Ulienda kufanya nini hadi picha? Siri ndio hiyo. Salit Salad Oil huwa haishikani kuwe na baridi wakati wowote. Haina cholesterol kwa afya tele na isitoshe bei yake nafuu ajabu. Wacha upishi wako uflow na Salit Salad Oil. Bidhaa bora kutoka Pony Oil Products Limited. Ijaribu leo. We, ndingĩhota rĩu. Nĩkĩ na nĩ broti maguta. We, maũndũ ti mega. Korona nĩ ĩgwĩrĩte wĩra wakwa mũno. Ciana ciothe ciĩ cukuru. Mũtumia ndarahota gũtumia tondũ nĩũrakĩmenya mbeca. Nĩ sawa no ariria mũndũ ũrĩa wonekana nĩ tũgũtura mbia. Korona gũtirĩ kũndũ ĩrathiĩ na mbeca no nginya ciethwo. Gũra buroti maguta mĩtwe mũgambo waku wa gũthikĩrĩria ũtuĩke mũhotani wa ciringi 5,000. Hũra *812 *455 hash. Hũra o rĩu ũtuĩke mũhotani ũmũthĩ.
mahanja magafira riu ni hindi megutata taitata ria uki na riu K24 TV igangari gukurehera action ya rigi thatu nene theinie wa the live kimera giki the big 3 EPL La Liga na Serie A ciothe uriroragira live and direct theinie wa K24 TV kivombi chatifuka. Gatheti ya PD People Daily ni gatheti kuheaga mohoro o tauria mari na riu no mithomere thimu-ini yaku. Hora star 550*4# wamukire gatheti yaku wendete ya PD na ciringi 10 tu. Wahora star 550*4# ndugubatara bundles, gutire kuyandikithia na gutire ku download app o yothe. Hora star 550*4# wamukire mohoro thimu-ini yaku. Utungata uyu uhotithitio ni Safaricom. PD, setting the standards for the nation. Hey mani, ino Christmas wifagite atia ate mifago na niguo mathina madengeretie mani mathina mariko mutumia akwa ndarathie na guku ngumbato arathie rero nira nyumba fulani hau uri agemetio kaide akinyithio thi riu ndirwa ngai anga matawa mahane atia nyamu ingio nio ndicio na kirathine maine horera Ruby Granite and Interiors marakurehera Christmas tene na marakuhe 10% discount hari kiria giothe ukugura gia kugemia nyumba kumenya maingire ndwarahuke oro muthenya mitambo-ini ya kameme kayuka muingi. Vitamins nigetha cirute iria na njira njega ihote guciarana ona igie ugima mwega wa mwiri. Unga Farm Care Limited mena macumbi matiganite maria mena minerals na vitamins maria magitagira ng'ombe kumana na mirimu na makagacirithia ugima wa mwiri wa ng'ombe. Uhoro makiria arahuka haha mitambo-ini ya kameme kayuka muingi. Riu urugini uhuthetio muno ni Coco Smart 2 Bana Cooker. Kununga ndogo kugia biro kiruga mauru ni maundu ma tene. Coco Smart 2 Bana Cooker ni riko ria kiriu riko classic rira ritumagira Coco Fuel kuruga. Coco Smart 2 Bana Cooker no urugire hario kwenda metha-ini bedroom. Kumenya maingi megie Coco Smart 2 Bana Cooker ni oro cine tukiarahuka mitambo-ini ya kameme kayuka mwiri. Ukireherwo ni Fanta Nemano nendo alinjoru Andereta wago kobe Terega mondo akahenda Bagitari wayo na endo Dorieta kamo agibitari Dorieta leo ligiti veno Dorieta leo ligiti veno Mami Gaka ni kameme kayuka mwingi. Ayo horo wawe ndoyu Uyo nyitida na giandweli Uyo agatiga ithe na nyina Agatigo tonga wandu wao Akauma nyumba cia mahiga Akenyerekia kiugo endo Akenyerekia kiugo endo Mami rwa ithaa rĩrĩ wareherwo nĩ Fanta. Rĩrĩa waigua ta waboeka rĩu nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka na soda wa Fanta. Fanta nĩ soda ĩtũmaga ũcanjamũke akorwo wĩ jamu-inĩ ũkaigua kũrĩa rwĩmbo, akorwo wĩ nyũmba ũkaigua gũthũngũtha metha igũrũ, tondũ soda wa Fanta nĩ ũrehaga gĩkeno. Rĩrĩa mwĩna arata kana bamĩrĩ mũkĩrĩa, tigĩrĩra metha-inĩ mwĩna soda wa Fanta. Fanta, color every moment. Nagatuĩka nĩ kwerirwo ndĩna mongĩko naku amumunyaga ciũra nyingĩ ndĩrũnda ngagwo nĩ mĩcakwe
Tuire maiga Nikorero ni thigari Na tuiretu twa taoni Ongeigua na megikaya Umenye na maneno me Na mbari ngoro yerirwo Ate nditiraga tu Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. DJJ. Ndaeraga ndĩ mũũgĩ atĩ nĩ njũĩ terewa ngĩrigua kũrĩ na irũa rĩa kũgucia turera korwo ũgĩ nĩ wambagia ngari yakwa ngĩrĩ bara na rani nĩ ngĩarĩire na manie ndingĩatagirwo Baikara kĩrabu-inĩ kĩrĩ hakuhĩ na bara nĩguo ndare cikuondi iria ngari ĩramwathũra tũra nditũ karĩa ngũkũ gũikũrũkia na mweru nyinage tũrarĩa kĩro mĩtĩ yatũ ĩrĩ mũgũnda Kuinamia tigotera na kare ndio ngegaya ngeke nonoga emburi ona gotuika gikuyu nigire mucio remburi ate nama no nginyagia nama ugeka uno Toni juga ndiare mutare tondo baba ni anjiraga muri athoni naga magego kero de menyerere ndo ina kirwa moiki na kero nyama na rume no tahiti na irindi mukundara na da joisi ngoro lianako nare tire anda kwenda gokeringa nare teja ku joisi ne jani ya mwene Mesingoere, eri royo indira iti. Mesingoere, eri royo indira iti. Kogoro. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Wairaga wandega nyediko na mwene. Kari wa muneri angĩandagira gĩa gũke. Nenda kwirotha nyonge wa itũra rĩa gitu. Iga kwĩnogia bairo ciaku nenda ingi. Iga kwĩnogia bairo ciaku nenda ingi. Iria ciothe. Ngwire no tathagana onaga kwĩnyitĩrĩra Joyce ndũngĩona ndakwĩrire tũtukanie wendo kĩrega njĩka na njĩka nĩũĩ nĩgĩkoragwo njĩka na njĩka nĩũĩ nĩgĩkoragwo marũrũ manduĩte kĩrĩma Joyce onyambatage iriokire kwanyu kanjatagwo cimani Kenya juima, baritage dongorino, pero cada comunidad una Jawashuka ni ndani yako, Jawashuka ni ndani yako. Dige morekia, dige morekia, mewe watoma kila ikoga kwa mitike, dige nyara tomine mukere onyeke, godo kamonongo via ya kwa nurete, dige morekia, nite yoni mwene yaga, dige morekia, washuka ni ndani yako. Wala chatonda, gola irare dongorino, pero kakumurina, gola irare ketuinuke, kina juine tuinuke, ketuinuke, wala chotone tuinuke. Notige digi chakushabako, notige kaya mbara tioshoro, ishine onisha taoni tile digi,
era ikoneke mukeveni gwasho goviani weore kya washuka ni wendo utumaga mundu emukwesunie utumaga mundu anyue marathioni erute muoyo ni undu wa mundu ungi onio niararira aigua ni uramutiga aigua uramute tondu ari na mwana iga kumute muingie muikaranie wato kwirehere munyaka mucie ingi mahikaga megathirange ngui na mĩciĩ yawe tũrago mugĩrĩrio mũirĩtu ũcio ti-itherũ nĩakwendete tarĩ mwanake onaga na thawe egũkuona handaga tarũ ka kĩongo tiga kũmũrega njũgũ na muoe one ũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga naigua ũramũte tondũ arĩ na mwana gĩtiga kũmũte mũingie mũikaranie wahota kwĩrehere mũnyaka mũciĩ aingĩ mahingaga megathirange ngui na mĩciĩ yawe tũrago mugĩrĩrio agĩte mwati wamwĩra ndangĩhika gũkwenda mwana na wa mwendo na mwana wake mwende mũgũnda mũno ndũngĩanyagwo na magetha tũngĩthũra ng'ombe na wende kamũkwa one ũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga naigua ũramũte tondũ arĩ na mwana wetiga kũmũte mũingie mũikaranie wahota kwĩrehere mũnyaka mũciĩ aingĩ mahingaga megathirange ngui na mĩciĩ yawe tũrago mugĩrĩrio Riba ndigire na matharau ũgĩkombora agĩthũra iboteko ũkiuga kwenda tũmaica twĩ cama tũnini twega ta thimũ ya caina tũnini twega ta thimũ ya caina wĩigire kwenda tũmaica twĩ cama tũnini twega ta thimũ ya caina rĩu rororĩo kũrĩte kwĩ maitũ ũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu ũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu DJ 254 irio cia mũciĩ itirĩ cama irabu-inĩ nĩkuo watuire mũciĩ tuka ya njohi wamĩtuire nyondo o mũthenya no nginya ũngĩonga igĩrĩ o mũthenya no nginya onge igĩrĩ wĩigire kwenda tũmaica twĩ cama tũnini twega ta thimũ ya caina rĩu rororĩo kũrĩte kwĩ maitũ ũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu ũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu Yakuire gũtagania njĩra watigire kawĩra ndakwĩigĩire kiugo kwenda arĩa marĩmire tene ũkiuga ndũngĩenda maica makũhacũ ũkiuga ndũkwenda maica makũhacũ wĩigire kwenda tũmaica twĩ cama tũnini twega ta thimũ ya caina rĩu rororĩo kũrĩte kwĩ maitũ ũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu ũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu na ciarĩirwo gwitũ ndĩia na nyũmba-inĩ karũthirũ mũciĩ warĩ handũ karũĩ-inĩ gatagatĩ-inĩ ka irĩma kũndũ kwarĩ na mũthanga ũtangĩrĩmĩka ũtangĩrĩmĩka
twaciarĩtwo tũrĩ atatũ niĩ ndarĩ wa kĩhinganda ariga maitũ magĩthiĩ kũrĩmia nao aciari marĩ mĩhang'o-inĩ ndatigagwo kũu mũciĩ ndeithagie tũgondu ndakinyia mĩaka 7 nĩtwacokanirie ndundu na aciari na ariũ a maitũ makĩnjĩra thiĩ cukuru nĩgetha tũkĩrore kana nĩtũkeguna ndarĩkia gũthoma na mathĩna Ngai nĩ mwega nĩndonire wĩra gĩthũkũma ndĩna kĩo nĩgetha ndeithia aciari akwa ogithĩ ngoma no andoraga rĩu ndĩ thĩna-inĩ ithe mũrĩo nĩ wĩrĩagĩra nĩndarĩire na rwanjora ithe wendo no ũtũme mũndũ athĩne arĩ mũnini ariganĩrwo nĩ thĩna nona nate aciari ake Rurehe rĩngĩ hutia rĩngĩ weka shuka kabui DJ 254 Pero noguo ongonia ngani aramenya ndaci riu muno ayuka rwimbo rwe rwa mwaka no rwa Jeni Muthoni kamro riu nata kimunyi na matheni sana tigera wa monai takinyete tirerete na thina matatutũkania ya kũrĩa na ikombe Onie Muthoni mahũrĩtwo na kĩaruta rambica ũmũthĩ kona irio tũrĩ akũrũ ũguo thaa inyanya na ndagĩka 36 gwa kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgangara njĩtagwo Bond Chair Gathaya Dennis njĩtagwo Sejen Goni wa Thũita Friday ya tarĩki 3 mweri wa Disemba mwaka wa 2021 na kunaendelea kunyesha huku na kure kini mvua nzuri ni baraka ndio twara hiyo twara hiyo Samraji Radek aiyo bore jeri wa uji ndagire ka jeri wa uji mothe kule gacarageini kule kwa muciĩ yes nisa Githaiga ametusalimia sana twageithĩka mũno mzee yes kama wateki ndu bandu mina na ndurahingo kai ndiramenya ni atia no ni akugeiria ndageithĩka kama gwati tuma attachment yo ringi eni ndona mundu witagwo Githĩnji wa Kidagi Sacco wima sana kuria Kimu wa Bebe Kayole Kona thank you muno GM Ndongo mena mutumia wake Rachel Gige amebabika sana babika babu ndio ni babi yes kuva kuria kiria-inĩ mathia ucio etagwo Maina Jipondoe ako ndani yake raithia muno ni mijiretwo Kate Sean oh yes ndageithĩka Kate yani ona Wachira sauti mwendia wa mari kuma kuria Meru main stage meka meme-inĩ sana oh yes Chief Whip wa Monica wa Kariobangi ari okuo wega ragithio ni Linu Raina Zure wa Audi auga it is very good to
inform Gavaya that Lamborghini Group is and Audi Group are the same company. Same company. Very different prices. Very different. Huge price margin. Differences huge. Yes. Audi ni uko na 1.2 points. Lamborghini. Toka hapo. Kuna takuate leo. Axio. Na V8 ni kabuni imwe atukatai. Tutirege. Yes. Tutirege. Ipo ndio kuko. Kage muno Cyrus Chege. Akori angerera. Lauga Lamborghini ni marutete 4x4. Dire diogo it's around 38 million. Bia cia guku kana cia kou? Cia 38 million. 4 million, yes. 4 million ni 8 ntukugura. Ihe ni bia iria na constituency imwe cia basari mwaka mugima. Kanona chingi. Ana chingi. Ngibona muthuriti mutakinya mwena kamanda na muthuriti kama kamotho. Ani maothi atagwa tola metwe. Yani wema sana. Wema zaidi. Tayo rugundi. Chiro wakubwa sisi damuona. Aide muno ni mwari wa Kiritu. Etagwa Julia. Na kaidi mwiriga aturaga ku. Ariyo kuona ndi mwiriga no ndamuonete muhiuko. Bina hoa. Salimia Tony Karanja sana. Nidona Wajiro Wandoro umeona yeye? Wadaka. Hali tombo ya Old Nation. Akigeitheke muno. Jorwa Computers. Na Maura Manchester. Nani mwingine? Manyala's daughter la Lamborghini kitu gani? Osigithia hii. Lamborghini gweciria Kenya ni ndare. Reheke mwonyona hali ya Kilimani. Nyetige mwendana chamania nayo. Yes. I've not seen another one. Ana gari ingine itagwo Cadillac. Yes. Nagito Bentley Bentayga. Yes. Bentley Bentayga ri. Riana riri. What's the name of this guy? Oyo wa Korea kwa hako. Kwa Vivo. Vivo. Yes. Polycarp. Aliyekataa kazi ya udepute gavana. Yes. Yataki kazi na aliwasha Januari. Yaruga na Bentayga Bentley. Okay. Higu kamera gona thutha. Netha inyanya na bote. Hatiri odoge. Gotukire. Now. Muthuri wa kuria ndio right support. No ndio tuigua kizo cia kindu gitagwo child support. Yes. Wakoro we katika patashika pilika zako uliweza kushirikiana na mwanadada fulani ukamwachia ujauzito ambao mwisho wa kwisha uliweza kuruka hatua nyingi na ukasonga sana ikabidi uletewe shifu na chelia ikachindikana ikabidi upelekwe baoni ili uweze kuwajibikia usao wako Oka obligate on the law. Usapota mwana. Yes. Na utika mundu mu ni mathia makiriviwa guoka hora. Tondu kwira go it's a joint exercise. Nema. Yes. Na is a man in saboti. Eta wate muthuri uyu. He muthuri uretwo Gideon Kisera. Gideon Kisera ri. Ti muthuri munini no wa miaka 73 no wakuma kuria saboti kundu gwitagwo Trans Nzoia County. Yes. Ni arenda igoti ri compel muruwe amusapotage kibeca. Yes. Arenda muruwe athone igoti mucara uria rihagwo ri gicunje gia 20% gigatumwo kuri ithe. Yes. Akiuga ni ahuthirire utonga wake guthomithia muruwe. Yes. Na riu muruwe ni akirugamirie na akigia wira. Yes. No riu ndasapotaga ithe na family. Na riu na kuinuka ndainukaga. Yes. Ithe arauga endirie mugunda athomithie muruwe. On top of that kiguranira muruwe na indo cia family. Yes. Muruwe ona wira
ani amwatureire handu ona ruga ni amuhete nginya gya kuota. Yes, ndio. And I think that makes some sense. Tondu mundu wina hakiri ciake ri wewe to ni acia ino kaigana no gekinyira no kagio tonga ri wa becha it will be hogwash, prosperous, inextricable and very silly akorora muciari. It's quite unfortunate, very unfortunate. Ati muciari no athire guciki kihoto igoti-ini o wega we niwe waninire indo ciake. Absolutely. Natiko no okay tukireraga ciana cierugamie no maundu mamwe ni common sense. Yes. No igua no yarugamie inge muno na outcome ya ciro cio ni mweterere muno tondu no set precedents. Yes. You see gwe kindu gitagwo case law gwe macira matuagwo na mana tuo. Yes. Outcome ya ciro cio ni ngetie na njira nene. Yeni watho uma hari uri ongi ona gatiba akatwira ko kaumire from the Magna Carta ere ya UK kuri athuri ingi muno atumia ingi muno ciana citeaneirie biu athuri maikara uguo kaigwa nyemuri wakwa njiguaga andikitwo pengi na ndugamiriria andu maganya meri na ni mundu munene kuo na ni ocainaga mariuni mothe na tondu ningire irugu cia kwa Nairobi ndanyuaga kianda bangongurundi anyua nyamũ cio yetwo hinesi njoi joka nginya ciehumbe nguo ngaigua ugie Jamusoni ndendaga ithuĩ gũkũ tũgũthaga gĩkombe mwana ũcio witũ nĩ ariganĩirwo nĩ kũrĩa aumire ndetereire ngĩkĩigua wensake nĩ mabangaga nyamũ yetwo Parento ya mbũrũwe ndĩrĩ yakinyĩrĩrwo gĩkiuga tũgĩetereri itu mathiũrũrũkanĩte mana nĩngũkenda mwana ũcio ahũndũrwo ndangĩtuĩka we no aratatana harĩra njiguaga mbũri igua atũragia aratandiani ithuĩ tũrĩ o haha ya Karengo. No, there are many. Ni aingĩ. Yes. Ũngĩcicabea. Andĩkirwo ni anjikagia 20 mweri na mĩcuba na hamenja o Saturday. Ngaikara ta mũndũ ũrerete. Andĩkirwo nginya mĩcuba. Ina Saturday. Ngaikara ta athuri arĩa angĩ marerete. Gũtingĩtuĩka niĩ njĩkĩte thoko 8. Mwana ũcio azome na maciaro mararĩo nĩ mumo Nairobi magacoka makaina kupa ngui maraina ndĩraigua manyitanaga na hiki mainage above the hand below the belly ũndũ ũcio ndũtingĩte makina oskindo kauge kũhingũra mwene ni mũno nĩmekwĩyumĩria ona wakwa nĩngũmwambĩka timbi yagĩte ici agũraga maraci metagwo Ngasubage anga Tom Ford igwe haka maraci metagwo Tom Ford mangiri bote akehuhirira mwĩrĩ ngiri bote ire ithuĩ tũraga ndawa ya kũhuhĩra kahũa andĩkinyĩtie bote ngari yake njiguaga mũthiũrũrũko wa ngurubu cina meni wa gathuku nũrĩekire nene gũkũ twetagĩrĩra wabinji karori yake ka waru gatumĩrie nĩtũgĩetereire mwerekera wa igoti ciana ciake nĩciĩrĩga kũgũrĩrwo nyamũ yetu anga PPS anga ndu ya 200,000 machuhage nayo nyumba gũkũ rendio tũtũraga tũtanukaga mahiga
No, this will open a chapter. Na babo bado Dimaringithie nĩ maingĩ. Yes. Mũndũ akĩta kamũcemanio. Yes. Atanetwo. Wewe atiriri. Wewe umeangalia mzazi wako. Manake uko na jukumu hilo. Na niliadhani by the way. Nema. Korora muziari. It's an obligation. Yes. You are supposed to, you know. Ndia guthina andu mategemeagira aciari. Okorwo aciari aku niwe mategemeagira. Onokorwo ni muguikania nao ri. Do not thoughts ciao mutiako itwara-ine. Tondu kuri andu aria maroraga aciari ao iguru. Na kuri aria maroraga iguru ni aciari ao. Yes. Acio ni andu ari tofauti. Nike ciro tu. Mukuhitwo. Na marandi. Urikorwo kero yes, naona umeitisha pombe 5,000. Umetumia mbamba yako mbili? Vaijaja na 480. Madha ukimenyithio ni Cascade Institute of Hospitality. Cascade Institute of Hospitality ni thukuru uikaine guoka ni uthomithania wa gikiro kia iguru. Mathomithagia kothi cia hospitality na tourism. Guku ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Thukuru uyu ni uhetukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH. Ruria ruheanaga diploma na certificate iria itambulikanite thiini wa thita hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all domain tourism. Intake ya Januari ni irathie na mbere. Thimu ni 0703 777 888. Anozo sherere Cascade Plaza Thika tugutwe Jorua. No, we have to take care of our parents. Yes. It's an obligation. Chonoga muno kihingura mai ma hot shower guku. Na nyugwa kana thoguo. Matwana nginya rui. Na mai me hau. Niko maguciri ta maguciri. Wikage pati ya babi ukariha ngiri 40. Idwe. Na maitugu wa miaka 67 yana thina mutungiro wi. It's unfortunate. Na itangi ni ngiri 20 kindu kana ngiri 30. Yes. Ungi mugurira itangi atahagie maeja. Wahurwo thimu na mucie werwo kwina ibatari ya ngiri 10 ukanjia kubageini ati ukuona inya. Na njohi ndubageinaga. Hiyo wacha. Hiyo wacha. Hakuna haja. Yes. Thĩinĩ wa thoko ya Haulu mũthenya wa rũciũ nĩrĩo mwene wa karori gaka ga Toyota Dyna agethurwo rũciũ rũcinĩ nĩ Maninyarĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya njanjo. Ũguo angĩkorwo ndũrĩ ũrambindĩra Toyota Dyna ya kiumia gĩkĩ ĩgathiĩ rũciũ rũcinĩ wĩna kanya gatagatĩ ka rĩu na rũciũ rũcinĩ kũmbindĩra ngari ĩno ya Toyota Dyna. Ĩno nĩ ngari ya engine ya 3000cc diesel na nĩ ngari ũkua mũrigo wa kĩndũ ta ni 3.5. We angĩkorwo ndũmĩmbindĩire fanya hala ũingĩre thimũ-inĩ wĩkĩre paybill ya 777-382. Account wĩkĩre rĩtwa rori ũcoke ũrũmanĩrĩrie na bidi yaku na harĩa ha mbeca wĩkĩre ciringi 40 ũmbindĩre ngari ĩno ya Toyota Dyna thĩinĩ wa thoko ya Haulu. Na wona weka ũguo nĩũraheo free bid ya kũmbindĩra nduthi ya TVS HLX 150. Dhahabu Land Limited maragwitira mugunda kundu kwega kundu kurakura na ihenya mena Brotisha 50/100 nicio Zani Garden mwena wa Malindi cirio dakika 30 tu kuma Malindi town hakuhi na Weru Technical College barabara-ini ya Salagate hakuhi na Global Lake Power Project. Thogora ni ngiri 45 kuri urari ha deposit ya ngiri 35 balance ukara na mieri 6 hatari interest. Deto jegeri haha Dhahabu ni marakuhe early Christmas offer ya ngiri 60 wagura cash. Araneria na Dhahabu umuthi wigwatire broti yaku. Thimu ni 0707-177-177. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Kihĩtahĩtano kia maisha moto moto kuma Hotpoint Appliances riu nĩ gĩcokete gĩũkĩte gĩkinene na gĩkagĩra makĩria tondu kwĩna grand prize ya ngari njerũ chua ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩhotanĩrwo. Kũmenya maingĩ megiĩ maisha moto moto kuma Hotpoint Appliances nĩ oho-inĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Jumamothi ino nyitanira na His Grace Bishop Mike Wanderi kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu agikurehera kihunjio mwekwe kugerera Kameme FM. Nĩ Jumamothi ino kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ.
mwina chama na nĩ mũretha bengi ya microfinance njega ĩkũmũhũra njeki na gĩcunjĩ kĩa 100 nĩgetha mũhote kũhingia maũndũ marĩa mothe mwĩna mo kana mwĩriragĩria ũkai mũhingũre account na Rafiki Microfinance Bank. Aya mena motungata maingĩ marĩa mathondeketwo nĩ ũndũ wa gũtũma inyuĩ ta chama mũhote kũgacĩra. Kũmenya maingĩ megiĩ Rafiki Microfinance Bank nĩ oho-inĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Warusu nĩ ũĩ no wĩgĩre kaburoti haha makutano sagana na ciringi 395 tikamenya nderwo no. Eni Garo Logistics Limited nĩ makũreheire Sagana View Project broti cia 50 by 100 kwĩna maĩ na thitima na title deeds ciĩrĩndĩ. Kũmenya maingĩ megiĩ Sagana View Project noro mũthenya tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Thoko ya Haulu ndakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ wewe na kanya ga ũkorwo ũkĩbindĩra ngari ĩno ya mũhĩrĩga wa Toyota Dyna, ngari ya wĩra ĩrakua mũrigo wa tani 3.5 thĩinĩ wa thoko ya Haulu, na ndakwĩra mwene ngari ĩno ageterwo rũciũ rũcinĩ nĩ mani nyarĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo rũciũ rũrũ rũrakĩa. Mĩbindĩre mũthenya wa ũmũthĩ wa ingĩ thimũ-inĩ wĩkĩre paybill ya Haulu 777-892 account wĩkĩre kiugo lori coke ũrũmanĩrĩrie na bidi yaku na harĩa ha mbeca wĩkĩre ciringi 40 na ndakwĩra wona weka ũguo we nĩ ũracoka ũkaheo 1 free bid ya gũkorwo ũkĩbindĩra nduthi mũhĩrĩga wa TVS HLX 150. Rĩu nĩ thaa 9 ĩtigĩtie ndagĩka 6. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Dhahabu Land Limited arĩa maragwĩtĩra mũgũnda kũndũ kwega kũndũ kũrakũra na ihenya mena broti cia 50 by 100 nĩcio Zani Garden mwena wa Malindi cirio ndagĩka 30 tu kuma Malindi town hakuhĩ na Weru Technical College barabara-inĩ ya Salagate hakuhĩ na Global Lake Power Project. Thogora nĩ 45,000 kũrĩa ũrarĩha deposit ya 35,000 balance ũkarĩha na mĩeri 6 hatarĩ interest. Ndeto njega ĩrĩ haha, Dhahabu nĩ marakũhe early Christmas offer ya 60,000 wagũra cash. Aranĩria na Dhahabu ũmũthĩ wĩgwatĩre broti yaku. Thimũ nĩ 0707-177-177. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Sawa Liquid Hand Wash. Mamwe marĩa tũraharĩria nĩ metha itũ ya mũhoro nĩ atĩ ungumania honge-inĩ cia ũgitĩri gũkuruhanio na wongerereku wa thogora ya ndawa cia kũhũgũia na aikari a Gĩthĩga Laikipia kũgunĩka na tabarĩra ya thirikari nene ya ũgacĩria wa barabara. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũthomorwo na cihanda thaa 9 nĩ Njogu Baba Shira. ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ Sawa Liquid Hand Wash. Sawa Liquid Hand Wash nĩ thabuni wa maĩ wa gwĩthamba moko na mwĩkĩre mũnungo mwega nĩguo ũkenere ũkĩũtũmĩra. Nĩ mũhoro na ũtũmaga ngothi yaku ĩgatigwo ĩkĩigua wega na ĩtegũkaraga cuka. Wĩkĩrĩtwo cuba-inĩ nyũmũ ĩtagonyekaga rĩrĩa ũramĩtũmĩra. G-Express vi Sawa Sawa na Sawa Liquid Hand Wash. I'm feeling super. Yeah, super. I'm feeling Super 5 andũ no marehotanĩra mbeca na Super 5 o thutha wa ndagĩka 10. Onawe no wĩhotanĩre wona wageria mũnyaka waku na Super 5. Ũingĩre thimũ-inĩ wĩkĩre paybill ya Super 5 29955 account wĩkĩre mbeca kana wĩkĩre namba 5 cia mũnyaka ũrũmanĩrĩrie na kiugo Kameme. Harĩ ha mbeca nĩho gwĩkĩra kuma ciringi 20 nginya ciringi 1,000. We no wĩhotanĩre mbeca o thutha wa ndagĩka 10 na Super 5. Ningĩ hingo ciothe wona wathaka Super 5 nĩ ũraheo mweke wa jackpot harĩa ũngĩhotana ciringi 300 mũthenya wa Sunday. Oho kwĩna mũhotani ũmwe wa 100,000, ahotani arĩa 50,000 o mũndũ na ahotania na a 25,000 na Super 5. Super 5 nĩ hĩtũkĩtio nĩ Betting Control and Licensing Board.
JJ ukunyitirira hau tondu riu njogua gutigwo haha gituhura haro na tithie turamix ukunyitirira hau twambe tuthomerwo mohoro we will take it from there ikana ngigwa ne gutiriria mohoro hanini watho na mitaratara ndwitikiretie kuni ice kenda na ndagika imwe turacokereria kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ ukireherwo ni Msamaria Women Loan kuma Cooperative Bank. Nĩ ageria kurutira memba mucinga na nĩ gĩko kĩũru mũno atĩ kuona no agere ngero members aya nĩ matheri mucinga wa tukoragwo temu turakuwa micinga ya kakwina bara guku Kenya arahingire mbunge tondu tukoretwo tukimũria ciũria. Azimio la Umoja aims to bring our people together. Inspector General, wakati unafanya recruitment next year, hawa vijana wawe huko mbele, mstari ya mbele. Weigĩrĩrĩku no shaba ungumania honge-inĩ cia ũgitĩri gũkuruhanio na wongerereku wa thogora wa ndawa cia kũhũgũia na aikari a gĩthĩga Laikipia kũgunĩka nĩ tabarĩra ya thirikari nene ĩgiĩ ũgacĩria wa bara. Nĩ mohoro ma thaa kenda kuma kameme njĩtagwo Njogu wa Shida. Ungumania nĩ wetetwo ta gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie kuongerereka kwa ndawa cia kũhũgũia ritana nĩ kĩrutwo kũrĩ mũndũ wothe gũteithĩrĩria mbara-inĩ ya kũhũrana na gũtherema kwa ndawa ici ta ũrĩa mwandĩki witũ Wanjikũ Gacunga aratarĩria. Ungumania ni undu umwe worotereirio ta gitumi kinene kiria gikoretwo gikirituhia bara ya kurua na dawa cia kulevya kaunti-ini ya Isiolo. Ndeto ĩno ni kuringana na kamanda wa borithi kaunti-ini iyo Joseph Kigen na gicakaya uria dawa ici ikoretwo igithukia miturire ya mbeũ njithi. Madawa yanazidi sana katika eneo letu, barabara inapitisha hapa kila aina ya watu na wenda hata hiyo watu wanasafirisha hiyo madawa na aliens. Corruption inachangia hizo madawa kupita, kwa sababu hata ukitembea utakuta watoto wetu vijana ambao wako na nguvu sana wanalala tu kiholela, wanaanguka hata kwa mitaro, lakini ukiangalia ni nini wametumia, ni madawa. Pia kuna dawa nyingine mbaya ambayo inaitwa kete, ambapo vijana wakitumia wanaathirika vibaya sana, hata kuzaa sasa inaribiwa na hiyo madawa. Na riu akiuria mundu wothe kunyita itemi hari kurua na ungumania niguo gutoria bara iyo. Na kama sisi wote tukisema no to corruption, nafikiri hata hiyo madawa haitapita hapa kwetu na vijana watakaa wakiwa soft. Na kuona ati kaunti ya Isiolo nigomanĩtie icigo itiganĩte na koguo gukorwo na wĩingĩ wa andu kuma kundu kuingi, Kigen nĩorĩtie aikari hapa kwetu. Mnajua ya kwamba ni transit corridor, na wanapopisha hodi kwenu, wananchi muwe macho sana kuangalia ni watu ni sawa ama si sawa, na especially mnajua tuko na watu ambao wako na uandikishaji wa vijana kwenda kwa upande wa kutekeleza mambo ya uhalifu ya tera. Ngiribotera Kameme FM njĩtagwo Wanjikũ wa Gacunga. Matura matiganĩte wodi-inĩ ya Gĩthĩga kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ matanyĩtwo gũkorwo na gĩkĩro kĩnene thutha thirikari nene hamwe na kaunti ũkinyanĩria waki wa bara cia rami hamwe na maramu mwena ũcio, ta Francis Mwangi wa Wawĩra aratarĩria. Kũringana na aikari gũkũ maroiga ateti makoretwo makĩhũra ũteti wa kũmerĩra nĩ magũkorwo makimathondekera barabara ici
matikoretwo makihingia ciĩranĩro ciao no ĩndĩ nĩ marĩ gĩtũmi gĩa gũkũngũiya. Na nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa barabara ĩno ĩrathondekirwo nĩ tondũ ĩrarĩ na mathĩna maingĩ. Na mũtumia angĩratuĩkire nĩ akũheo mwana akũherwo bara nĩ tondũ ndangĩrahotire gũkinyio na hau kĩnamba nĩ tondũ arĩa ĩrarĩ na marima, koguo tũgacokia ngatho nĩ tondũ ũguo ĩkĩtwo. Maroiga makoretwo makĩnyĩrĩrĩka na njĩra nene hĩndĩ ĩrĩa marenda kumĩria magetha mao, ĩndĩ rĩu maroiga maũndũ nĩ macenjetie na njĩra nene. Kwa jina naitwa Patrick Masharia kutoka 18 na ningependa kushukuru serikali yetu kwa kutengeneza barabara kutoka Ndindeka mpaka 18 Center. Na kitu tungeomba tu hiyo barabara iwe ikumaintainiwa wakati na stahili, wakati inaleta shida wakati ya mvua. Lakini kwa sasa tunashukuru sana. Hiyo ni tumelia miaka mingi na barabara imekuwa sawa sawa. Nĩ kumana na ndeto ĩno maratanya matũra mao nĩ magũkorwo makĩgĩa ũthiũ mwerũ mĩaka-inĩ yũkĩte, na ningĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩambĩka tabarĩra ingĩ njerũ cia ũkũria. Rĩu niĩ ũndũ ũrĩa ngwendaga kwĩra thirikari nĩ atĩ nĩ ĩgeretie mũno gũtũthondekera barabara na nĩ tũracokia ngatho. Tũcoketie ngatho nĩ ũndũ wa barabara ĩno ya kuma harĩa hathigari nginya gũkũ 18 tondũ indo cirwo nĩ ciragĩkinya wega, na hĩndĩ ĩrarĩ thũku nĩ twateaga indo barabara nduthi cigathũka. Handũ-inĩ ya Kameme FM kuma Gĩthĩga thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Atongoria ngũrani kaunti-inĩ ya Narok nĩ mahoete mũingĩ gũcokerera gũthingata mawatho na mĩtaratara ya kwĩgita mũrurumo mwerũ wa homa ya COVID-19 ta ũrĩa mwandĩki witũ Mũgũre wa Ngũgĩ aratarĩria. Ona thengia ya mũingĩ kuonekana ũregeretie mamwe ma mawatho ma kwĩgita homa ĩno ya COVID-19 no gũkoretwo na riboti cia mũrurumo ũngĩ wa homa ĩno, ũndũ ũrĩa mũingĩ ũhoetwo kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki wa kwĩgita o mũndũ kĩũmbe, kuona mũrurumo ũcio ũrerĩkana gũkorwo na marũrũ makĩria kũrĩ ĩrĩa yanakorwo ĩrĩ kuo. Rebecca Tankoi ni ũmwe wa ateti kaunti ya Narok. Hata sasa tunapopata variant hii, tusaidiane katika nchi yetu ama kaunti yetu ya Narok, tuvae masks kwa sababu hii variant mpya ya corona ni mbaya zaidi. Kwa hivyo tunaomba watu wetu tuvae mask, tuendelee kunawa mikono, na hiyo itakuwa possible ama itawezekana tukiungana mikono na kufuata sheria ambazo zimewekwa na Ministry of Health. Ukirĩguo Governor Samuel Tunai nĩ aririkanĩtie mũingĩ mogwati ma homa ĩno, akiuga ingĩ nĩ makoretwo mamahũthĩtie na kuona ta mũrimũ ũyũ ũhorerete, na kuuga kũrĩ na ũgwati mũnene makĩria wa mũrurumo ũrĩa ũkĩte, na ũndũ ũcio kũria o mũndũ kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki wa kwĩgita oro ũndũ ũmwe na kũgitĩra andũ arĩa metainwo nao. Hii ugonjwa ya variant ambayo imetokea kutoka South Africa, kwa hivyo hii ugonjwa wa COVID bado hujaenda. Japo tunaomba tu ya kwamba muendelee kuvaa mask, keep distance, hiyo mambo yote tunaomba kwamba mjihadhari kwa sababu ugonjwa bado. Kameme kauka mũingĩ wa 101.3 kaunti ya Narok, njĩtagwo Mũgũre wa Ngũgĩ. Muthia First Lady Margaret Kenyatta nĩ atarĩirie bata wa mĩbango ya kũrigĩrĩria mĩrimũ kuongerera kĩgĩna gĩa kũigana nĩguo kũhũrana na thĩna na gũthomithia mũingĩ ũhoro wa kwĩgitĩra. Akĩarĩria kĩgomano kĩa Beyond Zero, First Lady atarĩirie bata wa bũrũri kũgĩa na mũbango mwega wa kũgitĩra mũingĩ kumana na mĩrimũ. We need to invest more in prevention of diseases and to advocate for healthy lifestyles alongside delivery of quality health care at community level. This is where the real change happens. Muthia mohoro ma thaa kenda mohoro mangĩ nĩ ikĩgera thaa 10 njĩtagwo Njogu wa Shida. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayoka mũingĩ. Wareherwo nĩ Msamaria Women Loan kuma Cooperative Bank. Msamaria Women Loan rũni rwatumia biacara-inĩ nĩgetha mahote gũtherema biacara-inĩ ciao. Kũhĩtũkĩra Msamaria Women Loan, atumia nĩ maraheo unsecured loan ya nginyagia mirioni 10 na ukaheo mĩeri 60 ya kũrĩha, makaheo training na networking forums o hamwe na package ya insurance na working capital loans. Akorwo wĩ mũtumia wĩ biacara-inĩ, Msamaria Women Loan nĩ wethondekeirwo. Ũhoro makĩria wĩkinye rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank hakuhĩ nawe. Cooperative Bank, we are you.
JKA imesija. Ona members makarugamirĩrwo wega kena Thaya Dennis Koni Koita Huegaka Nĩ mũthenya tuginya gatano Huegaka mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Karibu thĩinĩ ya thĩ ya ũhotekani na Safaricom. Wakenya kila siku twajitahidi, twaangalia kesho kwa matumaini, tukijumuika wĩyake na njĩra njerũ cia gwakana na Safaricom iria cirarehe wĩtĩkio wa gũkinyĩra maũndũ matangĩhotekeka, na ithuĩ tũkĩmũnengera rũrenda wĩna hinya wa gwĩka ũguo. Hũra *544# nĩguo wambĩrĩrie thabarĩ ya ũhotekani na Safaricom. Fastest 4G hingo ciothe. Gundua mazuri kuanzia leo, timiza enda ufikie upeo, anza safari ya kuweza lolote ya uimara uko mwelekeo ni internet, ni internet. Twende tukiuke, let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom, for you. Fanta flavor. Fanta ikureheire njĩra njerũ ya kunyotoka thĩinĩ wa supa ya mililita 280. Ngũrani nini tu ina ũgarũrũku mũnene harĩ kũhonokia mbeca ciaku. No waigire atĩ kũhũthĩra mbeca nini no gũkũime gĩkeno. Wĩgĩre na supa njerũ ya mililita 280 na canjamũka na mayũ na ũthake gũkĩra mahinda mangĩ mothe na thogora wa ciringi 25 tu. Fanta, gĩkeno hingo ciothe. Unaponunulia jamii yako sabuni ya Detrix code, are you ready for war? Yes, sir. Ni kama kununulia ngozi yao jeshi la ulinzi. Aya, Syndicate 1, Detrix aloe vera, soothing the skin ndio kazi yenu, correct? Yes, sir. Syndicate 2, Detrix Cool Mint, mutafanya ngozi na relax na isiwashe, correct? Yes, sir. Syndicate 3, Detrix Fine Drops, fighting odor, harufu mbaya lazima iseme kimeumana star. Syndicate 4, Detrix Yellow, citronella yenu, kazi ni kufukuza umbu na other insects. Mnasikia? Sitaki malaria kwa hii area, okay? Yes, sir. Detrix, ulinzi wa bei nafuu kwa announce wait, Mr. Malisa bwana. Oh, sorry sir. Syndicate 5, Detrix hand sanitizing gel, 99.9% germs. Sio mkono, mnamaliza germs kumaliza, okay? Yes, sir. Carry on bwana announcer. Detrix, ulinzi wa bei nafuu kwa familia. Bidhaa bora kutoka Pwani Oil Products Limited. Nikio mũthĩ ũroneka ũtarĩ ihenya nĩguo mathaa mathire we. Niĩ gwakwa gũtirĩ ikarĩka mani nĩ mũtumia inegene. Sinki nĩ iraita, tapu ona itirahingũka. Girofu yahutio nĩ rwagĩ ĩkagwa. Thikĩrĩria, Ruby Granite and Interiors mena indo ciothe icio rauga. Kwanjia kitchen granite tops, sinki, miberethi, cabinet, matawa. Na to ũguo, ũraheo 10% discount harĩ kĩrĩa gĩothe kũgũra. Serious. Ruby Granite and Interiors marakũrehera Christmas tene. Tucerere Kijabe Street, Nairobi, hakuhi na Longonot Place, kana Kamakis, Ruiru Bypass, hakuhi na Shell Petrol Station, Naikuru ni Kwanza House, Kijabe Lane. Uhoro makeria, hura 0729945544. Ruby Granite and Interiors, ngarisha nyumba, Christmas hii. Family ya Timiza Royal Limited magĩkũngũĩra mĩaka 5 marakurehera Pai City Malindi Baricho 30 minutes umĩte Malindi Town ũkĩhũthĩra Salagate Bypass. Special offer day 5 at 5+1 nĩ kuga mĩaka 5 eka 5 na special package ya eka 5 nĩ 500 o eka nĩ 1,000. Wagũra eka 5 ũkaimagario na eka 1 free. Deposit ya eka 5 nĩ 1,000. Balance ũrĩhe na 14 days. Thimũ nĩ 0711082526. Oka, Ruiru Town, Doctors Plaza, first floor, room 13, The Pine City. Green Gold. Hello Virginia Waboi. Jitagwo Sam ndirakuhurira kuma Super 5. Na turakwira umuthi we niwe muhotani witu wa ciringi 10,000. Ndakena muno. Toma ciringi 20 kwe paybill number 299555. Account wekere namba ciaku ithano cia munyaka. Super 5 netekeretio ni ruhonge rwa betting and licensing. Namba ni 000357. Super 5 ti andu athi wa miaka 18. Uthaki no ukorwo addictive. Riha rent, school fees, irio, utanathaka.
Hihi ndarika muthenya itinga rĩakwa rĩa kwamĩte we ta icio horirwo sati gĩkũnjũ tukĩrĩtindĩka nginya rĩgĩkwamũka. O handũ ndathiĩ ndaheagwo anja ĩmwe, tũtirĩ na ũndũ tũngĩhota gũgũteithia na ibata rĩu rĩaku. O hau andũ a KCB magĩũka tukĩerewana na tũgĩkinyũkania hamwe. Thengiũ mũno inyuĩ KCB, patina wangu kwa ground. Tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra biacara-inĩ yaku, ũguo tũhũrĩre thimũ 0711 087 kana ũcere rũhonge rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe rwa KCB. KCB Bank, go ahead. Ĩhĩtũkĩtio na ĩkarũgamĩrĩrwo nĩ Central Bank of Kenya. Christmas upgrade and chill wagura bouquet ya kiwango kia iguru thini wa Star Times. Enjoy mieri ĩrĩ ya mwago mama warĩhĩra package mieri ĩrĩ. Ladies wina channel njerũ nĩcio Z1 ukerorera Bollywood automwe na novela E+ ya thinema cia wendo wĩyonere kupatana thĩinĩ wa Rembo TV. Ciana nacio cirorere cartoon thĩinĩ wa Nickelodeon, Toonami na Dreamworks, na inyuĩ gentlemen mwĩrorere World Football na NBA thĩinĩ wa ESPN. Nĩ hũthũ, hĩra mieri ĩrĩ ũhonokie mũigana wa 50% na wĩgĩre mieri ĩrĩ ya wĩroreri harĩ bouquet ya kiwango kia iguru. Star Times, your best choice for family entertainment this Christmas. Ndo kuwasili. Kumbuka kila wakati unapoteza tatua tatu, nasema kwamba kuna asilimia fulani ya hela ambazo zinakuja kusaidia watu ambao wanahitaji usaidizi wetu kwa ground. Niko na mzigo ambazo tumeleta leo kwa hisani ya wanafunzi hapa katika Kariobangi North Primary. Kuna shule zingine kama 4 ambazo zitapokea tangi, na sio tangi tu, kuna vitu kadha wa kadha. Wote ambao wanakalia mtihani watakuwa pia wanapokea zawadi kutoka kwetu. Yote 9-10, wewe ukiwa nyumbani cheza tatua tatu. Juni rahisi kama vile 1, 2, 3 na utakuwa umesaidia watu kama hawa siku ya leo. Asante sana tatua tatu. Watu wamefaidika sana kutokana na huu mradi. Kwa hivyo leo jioni nitakuwa hata mimi nitajiingiza hapo. Asante tatua tatu. Mambo ni sawa. Now mikono still revitalized. The ecofiti uki-analyze. Ngozi nyororo wezi criticize. G-Express be sawa sawa. G-Express be sawa sawa with new Sawa hand wash range in white, green and red. Hand washing has never been more fun. Sawa leaves you feeling fresh for longer. Now mikono bana shawa na sawa. G-Express be sawa sawa. Thikũ ici mwelekeo ni internet, maũndũ mothe mega maroneka thĩinĩ wa YouTube, na nĩkĩo Safaricom makũreheire bando ya YouTube ĩrĩa wĩna ciringi 10 tu ũkaheo 80 MBs eni. Rĩu wĩna 10 bob wĩ thĩinĩ wa YouTube. Ũhoro makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ. Mwena chama na nĩ mũretha bengi ya microfinance njega ĩkũmũhũra njeki na gĩcunjĩ kĩigana harĩ igana nĩgetha mũhote kũhingia maũndũ marĩa mothe mwĩna mo kana mwĩriragĩria. Ũkai mũhingũre account na Rafiki Microfinance Bank. Aya mena motungata maingĩ marĩa mathondeketwo nĩ ũndũ wa gũtũma inyuĩ ta chama mũhote kũgacĩra. Kũmenya maingĩ megiĩ Rafiki Microfinance Bank nĩ oho-inĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ. Andũ a biacara mwĩ tayari thĩinĩ wa thoko ya Haulu. Rĩu kwĩna rori eni Toyota Dyna ya 3000cc manyo ya dithũrũ rĩu thĩinĩ wa thoko ya Haulu. Ĩno nĩ rori ya hinya, rori ya kũruta biacara ya ũrĩmi kana transport. Bid o rĩu tũma ciringi 40 kũrĩ paybill 77892 account wĩkĩre kiugo rori ũrũmanĩrĩrie na bid yaku nini biũ na ya mwanya. Bid o rĩu wambĩrĩrie biacara na Toyota Dyna rũciũ thaa 2:30 rũcinĩ. Mahianyu kinagofu, mahianyu nyahururu, oginya kwa wahianyu, kanyenye-inĩ kangema, mĩtambo no Kameme Kayũka Mũingĩ. Kayũka mũrĩmi, kuma gwa Kameme Kayũka Mũingĩ. Wĩ mwega mũrĩmi, nathi kana gooseberries nĩcio tũkoretwo tũgĩthoma ũrĩa tũkũirĩma, tũgĩthomithio nĩ nyina wa Steve kana nyina wa Gĩkuro kuma Kĩnamba Hatheuri mwena wa Njabi-inĩ. Njĩtagwo John Wahianyu, na reke tũtirihe gĩthomo gĩkĩ tũkĩririkania mũmera tũrathomire mũthenya wa ira ũrĩa ũbataire kũhandanĩrio na nathi citũ. Side crop nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũhande mũmera mwendetwo nĩ nyoni gũkĩra ũcio waku. You have to know mũmera ũrĩa mwende nĩ nyoni makĩria ma ũcio waku, na nĩkĩo wona handĩte mũmera ũrĩa. Mũmera ũyũ nĩ mwende nĩ nyoni gũkĩra ũcio. Koguo nyoni kamũira ĩcirie gũthiĩ kũrĩa cimakwa-rĩ, ĩkũrĩa ũyũ.
kogo ambete kuhandira nyoni gya kuria ambe he nyoni gya kuria indo cia ngai ucihe gya kuria ithu ginya nona ginya rindi mihiguragira maize jam nona haria njigaga wona ndaiga maize jam hau ri nyoni ici gutire hindi ithiaga mugunda ciriaga maize jam igacoka ikaria side crop iria nyoni igathii na nikiona nie ndire na neti ndiagira matunda mako matire hutagio ni nyoni matihutagio ni nyoni ngoro ti uguo nona haria na itunda ringi haha handite ritagwo inyetera inyetera ni rienda ni nyoni muno nyoni ingi itagwo muthu riu naguo muthu ri nduguthi kuria gooseberry uguthi kuria inyetera nikio rona tuhandite uguo tumenyaga matunda ni merua kuringana na uria nyoni iraria to maya mako matirakirio ni nyoni ri ngomenya na kiate itunda riri ni rierua itunda riri riothe rituikaga yellow ginya gakoti kau kagoti karia kugaga ri kagoti ni very yellow itunda riu rikakwira ni rieruha riu no kuka uguka urigethi na kamira turikitie ungienda gutara atia murimi ukwatwo kirumirira horo wigi urimi uyu wa nathi ungienda kumuhe motaro mariku ni no nyende kwira mundu wothe uri waigwa interested kana mundu wendete urimi uyu wa nathi wa mbere ndakarusi hope number 2 urimi uyu mundu ni athia mundu akaigwa gunira mieri mugwanja itari nda ngoria mundu atiriri mbembe wahanda ri inina mieri igana nigetha umigethe na aku nigetha inina mieri iyo ri ndate mari mbembe ri ne thunduka gengi so encourage mundu ni ahande nathi na itunda gutiri hindi kiugo itunda riagaga market market ya nathi ekuo na urimi wa nathi ni mwega na ni uraigwa ndurahuthira ndawa koguo mundu wothe ginya wina mbeca nini ni akuhota gukira na ukire very fast na move na tunini okia thini wa bururi uyu witu wa Kenya na guko ni muthomithagia andu uhoro wigie urimi wa nathi kana gooseberry ni tuthomithagia andu tondu ithuĩ ni twendaga gukiuria mbeu njithi na riu ri aiko ni uthiete no ka discover kindu kiu ni kiega ri ni tugaga mundu ungiuka ni tumathomithagia na mundu gukunyita kana gukuona atia ni tukuri na hapa cia thimu 0703 872 411 0703 872 411 kana 0722 57 11 52 0722 57 11 52 icio ni gutunyita nacio ndihoke riu ni uthomete mathomo ma kuigana ma gukuhotithia kwambiriria urimi wa nathi nicio gooseberries njitagwo John Wahianyo urorima gukumia kuma gwa kameme kayo ka muingi ni kayo ka murimi ukireherwo ni Fanta kware nyuma ngebiero ndianihe urekiura tere ya nuhe tukebunja watho wa mizuke mwiretu mwake ranjikarire mwiretu mwake ranjikarire hauna hau getukanirwo vigantega teya rwimbo rwa ithaa riri wareherwo ni Fanta riria waigua ta waboeka riu ni ithaa ria gucanjamuka na soda wa Fanta. Fanta ni soda itumaga ucanjamuke akorwo wi jamu-ini ukaigua kuria rwimbo akorwo wi nyumba ukaigua guthungutha metha iguru tondu soda wa Fanta ni urehaga gikeno riria mwina arata kana family mukiria tigirira metha-ini mwina soda wa Fanta. Fanta, color every moment. Gaka ni kameme ka muingi kware
Mwiretu mwake wanjikarire Mwiretu mwake wanjikarire Hau na hau getukanirwa Viga njega teria nyendaga Iteo njega iria nderia Na nebe osione wanjikarire Na nebe osione wanjikarire No namba ya zero Neria heire mane orire Na yorire na wana nuni Namba ya zero namba ya zero Wanyendire kia inyangire mwagwitireria wanyitire njohero Mwihura ngiono etie maitho kaire tutorenda gukua wanyitire njohero Mwihura ngiono etie maitho kaire tutorenda gukua ndekia gwako tundari Yenyinoke nigũthukire no tukondo gĩtumagwo kinya nĩmĩrĩra tigana Ngoro irĩ hamwe ndekia gwako tundari kaire tuna rĩngĩ inũke nĩmĩrĩra tigana Ngoro irĩ hamwe ndekia gwako tundari kaire tuna rĩngĩ inũke Nafil wanyu nĩ kwega kĩnango Ocerie Kamau ũrĩa wa Beki Nambire gwĩtigĩra ndũgakorwo wĩhitie ĩrĩa ĩumaga rũaro ng'ondu igũrũ na tondũ mbũgũ ciakwa ciarĩ nginya mũguĩ waku ũtukũ na gũcokirio no tukũ na tondũ mbũgũ ciakwa ciarĩ nginya mũguĩ waku ũtukũ na gũcokirio no tukũ ndekia gwako tundari Yenyinoke nĩgũthukire no tukũ ndũgĩtumagwo kinya nĩmĩrĩra tigana Ngoro irĩ hamwe ndekia gwako tundari kaire tuna rĩngĩ inũke nĩmĩrĩra tigana Ngoro irĩ hamwe ndekia gwako tundari kaire tuna rĩngĩ inũke Wakinya Gatũndũ arĩa gĩthioro Ithĩria Kagia wa Njeri mũno Sambeki wangu sana Wendo naguo nĩ bani Wanagia andũ na makĩũine tagĩkwa na mũkũngũgũ ngĩtĩkĩra twendane Ona korwo nĩ ndaiguaga thoni tondũ waimaga cukuru ngĩtĩkĩra twendane Ona korwo nĩ ndaiguaga thoni tondũ waimaga cukuru ndekia gwako tundari Yenyinoke nĩgũthukire no tukũ ndũgĩtumagwo kinya nĩmĩrĩra tigana Ngoro irĩ hamwe ndekia gwako tundari kaire tuna rĩngĩ inũke nĩmĩrĩra tigana Ngoro irĩ hamwe ndekia gwako tundari kaire tuna rĩngĩ inũke Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ Ndaigaga mwendwa nĩ ũkoragwo nondũ mandaci twarĩ kahuhio kĩndigo Tũrio nĩ ng'ang'a wariria nine kĩmbĩithio Kiuga nĩ thiũrũra ekũguthũkĩra Ũrĩ wakwa beithi ndirĩ waku itoĩ Tũrĩ mbathi ciambataga kangĩ motoĩ Waiguire honi cia isuzu ũkĩrũgana nja Caria wakũhenagia no ti ũyũ wa Njeri Rĩu tũrĩithagia andũ mbũri gũtitũire Twarĩ nawe o rĩngĩ mbata-inĩ ya mbuki Gĩtĩtwo ngamaũrĩre ndacio iki Ũkiunĩrwo ritho no gĩthiĩ ũkĩndiga
cia mĩgaitĩ kwĩrwaga thangwĩre ndandũma ya mwanake tũrĩ nawe mwendwa niĩ ngoragwo na guoya tondũ ndiũĩ wega thũ ciakwa nĩ irĩkũ njiguaga meraga ndĩ mũrũ wa nyũkwa mangĩtuana nawe makikamakage Ucira waciagĩte wĩkare o hande nĩgetha twaranĩrie ũtige gũthumbũka meciria nĩkĩ ndacenjirie ũkangũhe cararũkũ nĩkĩ ndacenjirie ũkangũhe cararũkũ ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ tondũ haha no handire kawa nĩgetha niĩ ndirikanage ngeciragia no njĩte twaranĩrie ngeciragia no njĩte twaranĩrie JJ Kimani mũtukanio mũthaka mũno gwa kameme nĩkĩ kĩu arigithia ũragirathi Rakenda ina thatebo Ũcio witũ wa mbũi wa bendera njũi atĩrĩrĩ mwanake ũcio ndarĩ mũnine rangirathi nĩ ũrĩa ciũragaga nĩguo werwo orage ngirathi ũmũthĩ nĩ Friday tarĩki 3 mweri wa Dithemba mwaka wa 2021 na ũmũthĩ nĩ birthday ya Uncle John Wahianyu Happy birthday John Wahianyu. Is a very noble person now, wonderful human being. Happy birthday Wanyahu. Uga Wahianyu. Wanyahu. Uga Wahianyu. Wanyahu. Uga Panado. Padano. Baba no. Uncle John Wahianyu can give us finest. Happy birthday. Yes. Ni mtu ya kule kwetu arogoro waitu. Akora kanyanya ile. Age batu tia da msezo. Eni. Ruta Jesse. Eni. Age batu ruga zake zito tu Wahianyu. Sekigeni. DJ Musaina. Nugi. Wanya kahura. Yes. Hey, Joy. Mama sadia tu wima. Yes. Kosiswe nsemwe. Anoko temanda tema. Tawakiriga no ne mwalimu. Mwalimu exactly. Yeni. Hey. Age matuko wima. Nwakiwa musmwa. Musokia wali. Kage mawe no na njamba. Yes. Wake baya kule ndake ndoe kaima ni wa jaila. Kakereguo. Kage matuko wima. Yes. Thaa ikubitigetie ndagika 24 mathaa mathiete weekend na maũndũ maingĩ no bodo it's December I tell you it is December rũciũ twĩna nĩ tribute ya DJ Munga nĩ rũciũ DJ J tuguzie hiyo nĩ mũthenya wa rũciũ harĩa Homeland DJ othe tugakorwo twĩ hamwe mũthenya wa rũciũ ma DJ wote ma DJ othe na ma MC ta gĩtoero ũguo yes very good hata sisi tutakuwepo tu wauga ni Blue Springs tugakorwo Homeland tribute ya DJ Munga Homeland rũciũ Homeland rũciũ yes very well and memorial gakorwo Monday kwĩna memorial Monday kwĩna memorial service gakorwo Monday harĩa Blue Springs memorial no Blue Springs Monday no I get no rũciũ ri harĩa Homeland DJs tribute othe moke matuhũrĩre rwĩmbo tondũ Mungara kĩrĩ DJ wega tuwe na mwaga kĩnyitĩrĩrwo rĩu nĩ ihenyene azma washikilia hapo very well tumukũngũĩre kuna tondũ he was a good man akahurũkio on Tuesday nĩkĩnji nĩ harĩ kaguo
Nĩ hau ga ihĩnyene. No nĩ uge ndũ kĩanjagio maĩ nĩ ihĩnyene. Aria tiguo kwĩragwo. Nagio nĩ ihĩnyene. Absolutely. Tũrathiĩ na mbere kũheana pole nĩ ũndũ wa mũtungatĩri Mĩgwe. Yes, Bishop Godfrey Mĩgwe. Mũthuri ũcio na nĩ mũthuri mũrata wa andũ aingĩ mũno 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 mũno. Na mũthuri ũrarĩ mũtana mũno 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 mũno. Nĩarahurũkirio nĩ Mwathani. Pole sana kuri family ya Bishop Godfrey Mĩgwe oro hamwe na nginya andũ arĩa aratungataga kũrĩa kanitha wa House of Hope kũrĩa Kayole. Na arata nĩ waingĩ. Aingĩ poleni sana. Alikuwa mtu wa watu sana. Yes, poleni sana na Mwathani ya muhe thayũ hĩndĩ ĩno tũracakaya na Mwathani ya muhe kĩhurũko gĩtathiraga. Oh yes. Asante sana nĩ wageithio nĩ rĩrĩ. Kana etagwo Kayes. Kayes nĩ wa kũrĩa pipeline. Nimekusalimia sana. Na engineer Tash. Ũmũthĩ eka Nairo. Aumire city to city. Yes. City to city. Naikuru tuikire city rĩu marauga city to city mayo kana Nairobi. Yes. Natoka city unaenda city. Ndio hapo ni mimi hiyo. Yes. Walipata kiwanja ya ndege hapa ndio bado inaendelea. Ndio inajengwa, niliona Wasiri Mashari ameweka kwa mtandao chake. Nĩnarĩ kũngetia nĩ hĩndĩ kiwanja kĩrakwo. Na nĩgĩgĩthiĩte wega. Yes. Ũguo ndũĩ city no nginya korwo na kiwanja kĩa ndege. Definitely. It is one of the prerequisites. Leo itakuwa jiji. Ndio hapo. Ishakuwa jiji. Sasa ni kuboresha tu. Leo inagũthondeka infrastructure ĩtwaranaga na city. Akedegua. Oya stage ile matiambire kweheria ha town. Ndego ikaleta wega mũno. Yes. Nakuru city. Na city of Nakuru. Now they are proud kuga they haha city. Nĩndĩroka. Na nyemo kenyiterere piyo. I'm sure all were matuagwo city ri. Harĩa kipengere kĩngĩtuma mũhũrũrũ. Mũcokio municipal. Riri ũcio ũthengio. Nakuru is a good place. It's a good place. It's called Nax Vegas. Oh yes. Naure. Kama kwa horo wegi dining, eating and consuming. Yes, ndikore tofauti na muno. Heme kawathia okadine. Egwa rĩu mũndũ akispoil mwito mara I'll take you to wine and dine. Yes. Tondũ aya ndũ muno aya meka ũndũ ka western muno ni. Irio nĩ twanaga na kawaini. Yes. Irio ndũngĩ understand ngiria ngima ya nyeni icio kĩharũrũkie na waini. Au. Ngima ya nyeni. Kana wale mukimo wa njugu. Tucio ngomba cigi ama itherũ kirenda. Nĩguo kĩrĩ ikĩro. Na rĩrĩa mũndũ auma gũkũ athi gũkũ nĩ wona difference. Rĩrĩa andũ a rũgongo nĩ maritũhagĩrwo mũno nĩ gũkũ kwa dining and whining. Na nĩkĩ waigua mũndũ auma na rũgongo rĩ. Oka Kanairo kana wathi city of Nakuru rĩ. Kanairo thiana gũkũ River Road. Tondũ kũu nĩ relatable. Na nĩ gũkwana na andũ na mũciĩ. Yes. Ona mwĩkĩre ya maũndũ rĩ. Itarakũhinga mũno. Exactly. Kũndũ ũngiuga andũ na igania na mũndũ ũcio one nĩ mandũ. Mary Shoma yugia negera gakima kangĩ kanini wega kamwĩtaga wembe. We na wetia thuburi auga irio icio nĩcio mwetia thuburi nĩ ũgũthaga kĩwaru kĩmwe yũkaga gĩburũtĩte hau. Wega kũndũ ta kũu rĩ. Ona irio nĩũrehagĩrwo irio metha-inĩ. You launch a complaint. Then yo nini wa irio. Yes. Ũka launch hau no kĩro rĩaga icio mũthuri ka wakenegena. Wana nĩ mũnyihĩtie irio mũno. Borie tu. Na kũndũ kũu nĩ gũkenagia tondũ nĩ wethikagĩrĩria ũkaigua nĩ mandũ na hũnai no nĩ wakinya full is a limit. Yakuoya chomba. Ugetia karara. Nĩ warĩa ngima biũ na waigua ndĩrĩ handũ yathira nĩ nginya nĩ waheo kawembe na wachomerwo ũkona rĩu ũkũmĩnĩkĩrĩria na cai na karara. Karara nĩ ũndũ andũ arĩa matoĩ rĩ andũ ya kũda wine and dine rĩ. It is the diameter of a chapati.
Kwa kifupi ni chapati nusu. Naam. It's a semi circle of a chapati. Yes. Na kwa ndo matenda kararari. Ona muno mwedi wa kararari da kumitinagia. Tondu yatinagio ni udauta kana ni nginyaneru. Ni kwagira ngukumio. Nese vasia gutinagio tuigua ni ciarithanagio. Na uria karatinagio tunini no guo gaciarithanagio. Ruga inangiria chapati no tinie manene. The people who have the audacity kumevanga ona gutara akuria oka hali wathomire radius eku radius kienyo kia haha ri pi kienyo kia haha ri kwa harmoni guthuri kureherwo karara yani na mweruze metugo yo tunya ndu yes tiga kwanirira muthe yo no kuguthwo ikombe ya cai mbere yani na mwana hena ihenya yo totiri andu anyiro biara muiyaga yo tuli akihoya you'll be very comfortable and you have a lot of cutlery na rugo gwako wine ndai ri one ni kiguthiaga irio usitia bao kaiziko njoja we mundu ni urakaraga kaiga maria isikana cia ikara monai ya kori ya geku kona banga tuciko ungi ya tubanga yes iko nafasi hakuna kitu leta chakula wewe si mungeanza na chakula mandana ya mabinjiko kama kori utakunywa drink gani leta sonda gani wewe leta koko kadoge tia sai kugwa ko wine ndai sai wokari andu arugongo matikenaga ni kuga kureherwo bakuri ina gaciko thiini ya sukari twenda gacukari uria ukona karima mwena gaciko akahatirwo ho yes okay kirira kipimo chako yes no niguo kurehagirwo tu sachet twiho tutatu tinia kabere anu sai woka na teapot na kombe kani koguo ni ugwikira maita meri so it's up to you guthima cukari uri uguthima maita meri mathabu mau ni marito hagira andu arugongo bona mundu abekia tu akauruga ekia se ogia kuate excuse me madam saidia sukari ingine okay sorry hizo sache tu zimepimwa na serving moja ya chai so itabidi hiyo ingine ikunywe tu nyandubia chai wa mana chai wa mana mubaje mugaigira andu gakonia gacukari haria murango-ini adwaya ni hahami atunyani kwaja okyo korosha ile nwekereirwo macani riko yes kasache katiba kana yako basa ini wahingura basa wako wakena rurigi andu arugongo ri anyita rurigi aurugaga kerigi cagiciko-ini ega kwale gakana nege chungi mutakoragwo itumbure abuka ukiarigizete hauri ukarigicura ni wira no negatangaga mundu nikiona mundu arogo na ndunasema macani hake bwatiriri ndinoka guku kuracirio kana gwetha ngumo haka kamimita na ciara ngo keirwa koni ndaheretwo arathondeka nie ndinoka guku kurugama ile ngumo ndiracaria ila kenda na 47
Mathaa ukimenyithio ni Cascade Institute of Hospitality. Cascade Institute of Hospitality ni thukuru uikaine guoka ni uthomithania wa gikiro kia iguru. Mathomithagia kothi cia hospitality na tourism. Guoku ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Thukuru uyu ni uhetukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH. Ruria ruheanaga diploma na certificate iria itambũrĩkanĩte wa ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all domain tourism. Intake ya Januari ni radhi na mbere. Thimu ni 0703 777 kana utusherere Cascade Plaza Thika tugutwe Jorua. Hizi kanairo hii akimona muhoro mutahi wa containers. Martin come David Butchery, how are you sir? Right, mone moshe wa United Paints ndari ndika moshe no lete kulia mero kwa the wife. The wife wetu mwalimu Lona mehiyo ni shoshu wao. Poleni sana maro lete kulia mero ndio wa shughuli hiyo. Poleni sana, and we celebrate the life of Shosho. Ya heto miaka ni mwathani kuhuruka. Poleni sana. Mandero goithia ni riri wakiri Sam Sam karaoke cancel anjira atiriri ukiari horo ona Nakuru City niwe no mumenyere ona mawakiri kuria Naikuru riu mareto city lawyers. Okay, they're city lawyers. Yes, absolutely. I get it. Yeah. City lawyers, they are not local. They are city lawyers. Oh yes, Nakuru. Amoni kala ugatiri ana hegecania gasacheti kauga sukari aike hagecania na sacheti ya macani aigaikia nindu aguthura giconoko gia gugafishire anyuire wenduvia Uru ni akujua cai ndokira na wona githithi gitina thero riko ndiki urigwo mundu ucio ndiki kumbe he mix the ingredients. Ikoro eta experiment. Masani karatathi, sukari karatathi. Tatu atatu Tokyo rero mai madimu andu rugongo matimenyane magwithamba moko makamanyua kaya aya komenyaga jina kahamare he mai madimu mahio. Excuse me sir, hiyo ilikuwa kunawa mkono. Imenawa tubo. Tatu undaingira thimu ndio wekira pembili ya 150 akaunti wekira namba 3 cia moja kana ritwa Kameme besha wekira kuma ciringi 10 nginya ciringi 1000 na draw ni thutha wa ndagika 30. I am a car mechanic. I am a school teacher. I am a salesman. I'm an IT specialist. I am a hotel CEO. And I help build Kenya's bank with the lowest charges. And I helped build Kenya's best bank in mobile banking, in agency banking, in product innovation, in internet banking. Equity. Karibu member. Christmas ino igukorwo iri mwaki kuma mathako ma mithemba yothe, mathako matarathira, icanjama na mathekania kuma tabarĩra cia gũkũ bũrũri-inĩ, Wakamsherekea uchungu wangu. o nginya katuni cia gũcanjamũra ciana. Mambura maya ma thigũkũ DSTV nĩ makũharĩrĩria ikeno ũtangĩona kũndũ kũngĩ cia gũgũcanjamũra we na family yaku. Wĩna ciringi 2,999 wĩna HD decoder, dish kit na mweri mũgima wa DSTV access ũcoke ũrĩhe 1,500 cia installation. Cagũra gĩkeno Christmas ĩno na DSTV, hũra star 423 hash kana download my DSTV app ũtuĩke connected na DSTV. Jambo fresh smart. Wakenya 250,000 walichoshwa na kuchoma pesa na hii economy. Ama ni vipi mtu wangu? Manze, gazi lilishia, alafu hata nilikuwa na do kidogo, hata iko imefika 2K. Alafu nikakumbuka kulikuwa na hii ad niliona ya Coco, ati iko na 2 banners na ni safi. So
nikasema wacha ni try. Kwenda kucheki fuel yenyewe ilikuwa affordable. Unajua hata saizi sijarudi nyuma. Mimi naendelea tu na maisha yangu. Kama unaweza pika nayo. Ni nini nyingine unataka? Nini unatafuta? Piga simu bure 0800 720 716 au tembelea Coco Agent aliye karibu nawe. Ujiunge na upishi smart kama wa Kenya 250,000. Tatu ndakora mundu aingira thimu-ini ugekira paybill ya 150 account ugekira namba ithatu cia munyakana ritwa kameme ugekira kuma ciringi 10 nginya ciringi 1,000 nayo nduru ni thutha wa ndagika 30 na riu ungiotha na ciringi 100 guthie na iguru icio ni igukuhotithia guthie thiini wa Tatua Bonanza live show thiini wa K24 na Kameme TV muthenya wa Sunday thaa 2:30 cio tuko. Yes, wale na Chris the Bass. Zawadi kem na mapesa mengi muno. Yeni. Thiini wa Tatua Bonanza live show muthenya wa Sunday. Riu thaa 10 tigetie ndagika 7. mathaa ukimenyithio ni Dhahabu Land Limited aria maragwitira mugunda kundu kwega kundu kurakora na ihenya mena brotisha 50 by 100 nicio Zani Garden mwena wa Malindi shiro dakika 30 tu kuma Malindi town hakuhi na Weru Technical College farafara-ini ya Salagate hakuhi na Global Lake Power Project. Thogora ni ngiri 85 kuri urari ha deposit ya ngiri 35 balance ukarana mieri 6 hatari interest. Deto jegeri haha Dhahabu ni marakuhe early Christmas offer ya ngiri 60 wagura cash araneria na Dhahabu umuthi wigwatire broti yaku thimu ni 0707 177 177. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Ekehanda Munyugi ithaa riri ukireherwo ni Sawa Liquid Hand Wash. Mamwe ma maria turahariria ni metha itu ya mohoro ni ati ciama cia giuteti gwathwo itherie register yacio mbere ya ithurano cia wamurani na munini wa mutongoria wa bururi gucakaya ati no aruna ake makoretwo makirongorerio bara-ini ya Ngukumio. Macio na mangi maingi tuguthomerwo cihanda thaa 10 ni Njogu wa Shira ikara mitambo-ini ya Kameme Kayoka Muingi Ekehanda Munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mangi maingi wareherwo ni Sawa Liquid Hand Wash. Sawa Liquid Hand Wash ni thabuni wa mai wa gwithamba moko na mwikire munungo mwega niguo ukenere ukiutumira. Ni muhoro na utumaga ngothi yaku igatigwo ikiigua wega na itegukaraga cuka. Wikiritwo cuba-ini nyumu itagonyekaga riria uramitumira. G-Express vi sawa sawa na Sawa Liquid Hand Wash. Umuthi muthenya uriku tondu haha ndire kawa nigetha nie ndirikanage yaciragia no njite twaranirie yaciragia no njite twaranirie nawe na ihinda ritũ wenda freshi wĩmeki haine wi wakwa nie ndi waku umuthi nginya tene na tene kuma umuthi nginya tene na tene ndakwenda tanie ngega o harĩa ũrĩ ndakoragwo hakuhĩ onyone makana wanjarĩria na ũhutie na guoko ntiganĩre na ũhutie na guoko ntiganĩre ate wendo ni umwe wa marĩa maremire kũherethu gũtirĩ njĩra yaguo ũthaka waku manungĩtigithia ũthaka waku manungĩtigithia
you know when I hit a little when the fresh we make it we wakwa na niende waku kumomuthi nginya tene na tene kumomuthi nginya tene na tene anda potin itamka aku agongan yetorokira tana na tana risase wewe mbemosiego kaneko kandego kalimanga goa ketomba gadayo kemogikeno ane hotole emajeta gambazue anzenga nienga igamaheo pewa ajeta gambazue anzenga nienga igamaheo pewa Josiah aya Yona tokenywa tuongelele rugale nimere gukoma yakanoera thonga angasaria gasungwa kandiri vya tukoe wakwaniele gathayo njera ingekatea imajeta gambazue Bazenga nienga igamaheo pewa majeta gambazue Bazenga nienga igamaheo pewa Kita mpya Yetwale mira tene Tauliria tene Ilia twale na thayo Mesietana inama Twana nagio Sitindari mebie Ilia twale batamo Ndoro miare thena Imajeta gambazue Bazenga Nienga igamaheo pewa Majeta gambazue Bazenga Corona gata makinya ruru mena mwere tariri paga 0 plus kala some pesa ai kovieti seko niko Amori mweta kwa washira gaithike muno salimike my cousin akuma kura itura reirinde ni rwimbo ruru rita rĩa mbere ndarũiguire gwake mĩaka ya tene we kanseti yake he must have been opulent nĩguo ndaiguĩrĩire rwĩmbo rũrũ gwake rĩa mbere wakonyorwo mũcaimo agwĩcia nĩ twagũrĩra kĩnanda mahiga nĩ kĩanĩrĩire makara merũ maya barĩndĩ nĩrĩ kwĩ yarĩ hinya nĩno ya yerũ kandi yarĩ ya yerũ tiyo yakĩrĩ premium ĩyo nĩyo yarĩ premium quality kwarĩ yerũ ũgaika ikũrũka ũgoka rendi na mburu ya economy mburu yarĩ ya gũsukuma wiki yerũ nĩyo yahũraga mũkwa wagĩagatika ũgathira yerũ nĩ wahũraga albamu ng'ima mburu rĩ ikienda kumalizia waiwe aina kaba ngĩanjĩrire You know, millennials will not understand where that effect comes from. Matingĩnyita kwanja ũngĩahĩtirie ũhũre fast forward ũkĩhũthĩra mahiga kana rewind na mahiga waigua kaura meteo kwa mwiri ni watu Hodia Munina mahiga Geta ikomira ndagika ĩmwe Tagwo mũndũ Chiaga Thaya Dennis Section Goni Muthoita DJJ Nĩ ũrakahika kana ũgũthiĩ na mbere ngũthiĩ na mbere nginya thaa 2
marathon umuthi ni ukuriha mathaa maria utunyite mukwandiki for the last few weeks. Ya mariha umuthi. Mariha umuthi. Thank you muno, ni wira muthaka DJJ. Asante sana Kimani. No tugithiri gathukira ucio inga kageiria na wahia nyozade rega karia kuo ya weekend na rosini tele karitei pro twiriga ine ni muguikara mugigacemania atwaka imagine no gwethiro mucemania no gathukira mu mwaririe okana kiratu na slippers agoro kuma slippers go ngikiratu ucio ngatu kwamba gutuma wangu njiri wira wa mahoya yes muthuri wa haria ngamba ina waswa yes we betumire bana have a nice weekend. Hamaka is loading man Simon anakunja nayo jogu haha tumenyithio ria kuhana. See you.